Mwiroreri wa Kameme TV, karibu sana gagikugeithia haria hothe urerorera tabarire ya muthenya wa umuthi. Mbere ndaya pole sana twako tugicererwo hanini, mugeni wako ndagukoretwo akinyite na utura haria kiuma no ni areketie gukinya na guku thiini wa studio na nije mukumwetereire muno makiria ri tondu kuma riria twambirie kuga ni aroka ningonaga andu makinjuria muno aroka thaa cigana nigetha tukorwo tukinyitanira nake na ni areketie gukinya thaa ici ngai kunyita ugeni na ngai kuria na gitio korwo gishare video iyo twinayo ukorwo gishare video twinayo video no nigetha ikorwo ikinyira andu aingi muno makiria o haria hothe ukiri kuria mwena wa YouTube ugikiririkana gu subscribe tucokagia ngatho muno niwe gukorwo ugithi na mbere gutunyitirira in terms of gukorwo ugishare video citu ugakorwo ukinyitanira na ithuĩ ugakorwo ukihurira arata kamera moke mona maundu maria turakorwo tugithi na mbere tugitwara na mbere thiini wa Facebook live na YouTube live ona nyingi wakorwo ugi subscribe kuri YouTube ya Kameme TV gai kunyita ugeni muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukiraniria na njorua itu ya muthenya wa umuthi ni njitagwo Juma wa Kariuki. Karibu sana njorua itu tiongi ni mundu wihumbite ngufia nyingi. Wa mbere ni muini, wa kere ni mutangathi, wa gatatu anagwari producer, wa kana na muno makiria ni ateithagia andu na nyingi yarenda giturwa kia kuria nyingi ni nominator MCA kuria county ya Kiambu. Reke tunyitanira nake na nigetha atuhe maya maingi. Karibu sana. Asante sana. Yes, tugwetereire muno. Aike kwire andu aya. Ugwetera kuria magwetereire. Na ni makwendete muno makiria. These people love you. Ndanyiha muno ni undu wa kunjeterera ora ni undu wa wendo wanyu na nyambe ndute thijo ni hau twacererwo ni nyuma kundu gwitagwo Gikambura na ni mwiningite na umuthi ni muthenya wa kuhaririria njanjo muthenya wa rucio ni muthenya ugikoragwo wi very busy na ngagicokia ngatho tondu wa kanya gaka tu hetwo ni platform ino ngai aromurathima. Karibu sana na ndakena unjitikirie ngugeithia na ngethi cia wendo wa mwathani ni njitagwo Maseno Ngari na ndi muhonoku ni nyendete mwathani na ngagikena ni tondu wa ihinda riri ona ukorwo ati ni munjetereire undu ucio ni wagegia ngoro yakwa na wahota ngoro yakwa ona kuria nyuma na kuria ngereire guothe ndathi ngionagio wendo ni andu a guku gwitu Kiambu na ngakinyiha muno ni tondu undu ucio na ngauga ngumonogoci icokerere Jehova. Karibu sana thiini wa tabarire ino njititwo ni muha ya njorua citu na fraternity ya Kameme TV. Thanks so much ni tondu wa kuona yani gwitagwo gwikata ko ni recognize. I don't take it for granted. Ni ndiroyo ri undu wa gutika muno na karibu sana andu itu ndimere karibu na followers akwa page itu no kone twegithumburwo muno Evangelist Maseno Ngari original page na account Maseno Ngari inyuothe mufamire guku mucie wa Kameme TV tondu ni tukumutambura no matambure ni kumatambura no twanjiririe na akina Ann ona ko tutiko na ihinda riu ria kumatambura kwa iraya muno tina mundu itwa Ann Wangari Humble Degwa Fabiano kwina Kelly Davy kuna sa Remote Joyce Batainage aige muno ara makirikiti thirwa kwanja ndirono akihura finally andika kamuria bia twarekire kwanjiriria riu ri mwerekeri wa kwara njira atiriri tuna less than 30 minutes tukorwo tugicihuthira wega nigetha tukorwo tukimenya Maseno Ngari no wega tawitamburukie wega. Okay, riu Maseno Ngari ni mwana wa Waithira na Ndungu na ni ndaciarirwo njira ni urona uguo. What do you mean? Ni ndacerirwo njira ndacerirwo thibitari ugu kehenania niki ke we umagio guo gwiciria ora no twana tu ciao na tumathina ri ni tu survivaga na ni tuyumagia yani ri tutire maneno oria tweko ni nderetwo na thina mwingi muno na ndarerirwo na kuria macanini kuniko kuria Rimuru na ndacerirwo makambi ma macani kundu gwitwo kwa Mbiru koguo yakumatua ni umoi Rimuruti Rimuruti ni riri no githie Rimuru gerete njira na ya Nazareth kanere ya Dumbe no guthie uguo kaumirira njira guthie na Ikuru kuma hau ri ni kuri kundu kungi gwitwo Mabruki kundu kungi gwitwo na Baithano tugiuka kia waroga ndathirukitio makambi maingi muno na nie ni njui ati
andũ nĩ magaga rĩrĩ niĩ ngũrĩte ngomete thĩ na waciaria kwa marĩ na karĩrĩ ka mwarĩro tũbuto karĩa ka tũbito tondũ kũu rĩ thũ na gũtekĩrĩ mbia cia kũgũra ũrĩrĩ ũngĩ rĩ kũu no kambuni ĩno yandĩkĩte andũ gũtua macani rĩ no mũkore ningĩ nĩ mwathamio mwĩrwo rũciũ mũgakorwo kũna nĩ koguo andũ aitũ wĩhĩ mũtoo macamba mao koguo rĩu andũ a gwitũ andũ a macani rĩ matũrĩte me rũgendo-inĩ ũmũthĩ no ũrare wĩ maburuki rũciũ wĩrwo ũgakorwo namba 5 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo kwa mbĩrũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo gacurio mau nĩ macamba ma macani gacurio kĩa mbũri na kũu maburuki tũkambĩ twa macani na twaciarĩtwo tũkĩrĩ ciana 6. Koguo in short aciari aku marutaga mawĩra ma gũthĩo macani na nĩ kwandĩkwo mabuti ma macani mawĩra maritũ ũi gũtua macani moha guoko gwa baba itũ kwahanaga thoo andũ a macani makoragwo macani matinagia andũ nĩ vakiona kĩara gĩkĩ nĩ kĩohagwo nĩ tondũ magĩtuagwo merĩ na mũrũri no magũteme arabu ũngĩrora na kũu gwitũ rĩ nĩ mĩena ya identity mwena Osasini na kũu ũngĩrora macani ma kũu nginya rĩu mau mothe muonaga makorwo mahana kĩharo kũrĩa gwitũ niĩ twacokire rĩu aciari akwa thutha wa gũkĩ-save tũmacani na makĩheo magĩtĩkĩrio marĩhage handũ kahora rĩ gwĩtagwo gĩkabũ na buti gwĩtagwo gĩkabũ na buti nĩkĩ tondũ macani matuagĩrwo gĩkabũ na he mũtĩ wĩtagwo buti buti ũyũ nĩyo matua macokaga makaiganania no ũngĩkorwo ũtaigananĩtie nĩ macokithagio aciari wona niĩ ona ndatũrĩte thũrĩte kũhũrĩrwo mbica kũndũ kũu tondũ ndĩciragia njugaga atĩrĩrĩ andũ nĩ moĩ macani mau kũigana noguo ruo rũrĩa aciari aitũ mageragĩra arabu rĩu kũu nĩ kũrĩ nĩ ũgũthecangwo rĩu mabocagwo gwĩkĩra mekagĩra magori kĩhama kĩritũ mũno nginya we ũgĩkua nĩ kĩritũ na rĩu nĩkĩo waigua nĩkĩo rĩu gwĩtagwo gĩkabũ na buti tondũ macani maya rĩ no igua nĩ wĩra mũritũ kũmaiganania toro ũguo nĩ wĩra mũritũ mũno na mbeca iria marĩhagwo no mbeca nyinyi gũtirĩ mbeca nyingĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ mũico wa mweri na kwaga macani ũkaigua ona kwĩ mũndũ ũngĩona ona 3,000 rĩu ũnjĩre na mũtũrĩre ũrĩa wĩkuo rĩu ta kĩrore rĩu ona gũthoma nĩ twathomire na thĩna na hĩndĩ no we nĩwe mwana kana kũrĩ ona ciana ingĩ hĩndĩ akwa tũrĩ 6 tũrĩ 6 niĩ no nĩ mũirĩtu second born na reke njuge Ngai aroririkana ona atui a macani tondũ nĩ mũtũrĩre mũritũ mũno nĩ mũtũrĩre mũritũ tondũ mbeca nĩ cia igoto nĩ kĩndũ kĩnini mũno rĩu ũkona ona thukuru ciana ithomaga na mathĩna ta rĩu nĩ ndathomire ndĩ cierĩ primary na secondary ĩno tũrathi kũndũ kũnene no igua rĩu mũthamaga no mũrathamio rĩu ũgakorwo ũrabuti kũndũ kũnene mũno ũgakorwo na irio nĩ ciagaga tondũ rĩngĩ mũkarĩhwo mũico rĩu kaingĩ kũrĩa andũ maskipaga marĩaga 1 meal koguo anathiĩ thukuru ũtarĩte we kana kũkandi ĩni kana nganyua ũcũrũ mũtheri mũtu ũgakorogwo ũcũrũ ũtarĩ irio no ngari ĩyo tũrona haha oi Ngai ndũmere marie makwĩre thĩna ũrĩa thĩna sadĩrĩ ndathomete kũndũ gwĩtagwo Maraba Maraba rĩ na kũu Kamonde rĩ kuma gwitũ kĩa waroga kũu ndathia kuna ngũ magũrũ ono ingĩruta mũtwe haha nĩ ona ndĩmũhorokeru ũũ nĩrakua ngũ na mĩrigo na maĩ maũndũ mothe na ndio tũraruta twĩ twana tũnini niĩ ona reke ngwĩre itarekwo tondũ rĩ no ndiendaga kũririkana tondũ ndiendaga kuona thĩna na korwo nĩ ndĩ ndawa ya thĩna ndingĩenda kuona mũndũ ndamunda o mũndũ Ngai matingĩkaria thĩna haya rĩu nĩ wa gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta thĩna thĩna ona mũkorwo mũtirĩ andũ anyu mũgĩaga andũ thĩna wathira nĩguo
na niĩ nĩ njokagĩria aciari akwa ngatho tondũ nĩ andũ magereire moritũ-inĩ maingĩ mũno aciari acio gũtũrera ũguo na gũtua macani Ngai ĩkurĩrwo ta hĩndĩ ĩno kũraura na ndũngĩhumbĩra ũgĩtua macani na gwitũ bado nĩ kwa heho na kũu na Ngai nĩ mwega matiarwarire ithũrima. Waingĩra kĩrĩa rĩ waingĩra nĩ wathiĩ primary ũgĩthomaga na mathĩna wathiĩ secondary warĩkia ũkũrora na kũrĩ nyingĩ secondary kwanja ndathiĩ OD nini na wathoma na mathĩna rĩngĩ ona mũtinyu wa cai ũthire thukuru ũtanyuĩte nĩ gũthiĩ college warĩkia niĩ mũthenya ũrĩa ndagũrirwo kĩratũ rĩa mbere na nĩ sadakiri ndakomire nakĩo wĩigua ũrĩa ciana iria ingĩ ciguaga na ndĩciragia atĩrĩrĩ kĩrĩa mũndũ aga ta rĩu niĩ ngĩthiaga ngagũra iratũ ngarigagwo ngũrire ciake nyonaga kĩratũ na kwĩhũka ndona kĩanjigana ngakua ndĩkandĩkĩra itonaga rĩu ũgakora rĩu ningĩ njokaga gũciheana no kone kio kwiragwo kaundu tarutire we munini ri no akaruta ona wakura ndiona ni ona thiini wa riri wa psychology counseling and psychology to ndramekire ni kuri maundu stages nyinyi wagereire ma affectaga mundu e mugima koguo ri na kaundu karia wagire ri tariu ona maguta ma kwĩhaka niĩ ndĩhakaga maguta kila mũndũ aga-complain tondũ ndĩhakaga ngona ta itanacama ona he mũini wĩtagwo Nancy Kĩarie rĩ ndararaga gwake rĩ ũrarĩrĩa nĩ mathĩna rĩ anjĩraga mena mĩrĩ wa ngeci no ngũgũthimĩra maguta rĩu maguta rona twĩhaka nginya ma kũrĩa na makũrĩa rĩ oya akamanyangara Ngai mwathani Ngai nĩ arutaga andũ kũndũ kũnene reke tũthiĩ rĩu ha college ona warĩkia nĩ ũgũthiĩ college warĩkia kana ona nĩ mbeca nĩ igũkĩaga onacio rĩu gĩtagatĩ-inĩ kĩu harĩa nĩ ndagereire mũtũrĩre mũritũ mũno gĩtagatĩ haha ndeka kĩgerio gĩtaumĩte rĩ werũ ũrĩa ningĩ ngũcoka ngerere mũritũ no hau anga niho ndambirie ministry ya kũrera ciana na niĩ rĩ ndarĩkirie ndĩ second born ndarĩkirie mbere ya wa first born nĩ ndathire speed mũno na ndahĩtũka ũyũ ndĩrĩ o kairĩtu kanini I was very young rĩu ndigwĩcama no ndindaga kamwĩrĩ ndakĩrĩ o kana na mwĩrĩ rĩ ũguo na anake hĩndĩ no magũthũ rĩu nĩ anake kana nĩ athuri kaitako gwa mũtego-inĩ wa mũthuri what muthuri wona warĩkia rĩu kĩgeranio no ndĩciragia atĩrĩrĩ nĩ ta Ngai wendaga muthuri ũhikanĩtie kana mwĩna family kana muthuri wĩna ciana kĩrondo ũtarĩ na mũtumia mathiĩte maumagarĩte kwathire atĩa tatũhe icio anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mũtumia watigĩte kana niĩ twathomaga aciari akwa nĩ Catholic na then twathomaga Nazareth kũu Nazareth rĩ kwĩ masista nake mami nĩendaga ndũre kwa masista tondũ nĩendaga nduĩke sister nĩũkoragwo na sister thĩinĩ waku ũrĩa ndutaga mami nĩendete mũno mũno no rĩu rĩ na masista namo nĩ manyendete mũno nĩ mendete ciana njathĩki na nĩ twakiugaga twakĩhoyaga wega mũno tũgakĩhoya na rĩtwa rĩa ithe nĩguo kũgeithia Maria tũgakĩmenya nĩ ndamenyaga o mũthenya nĩ mũthenya ũrĩkũ na rũthario naruo nĩ ndagĩkũbĩra mũno tũkĩririkana mĩnyamaro ya Yesu rĩu sister wenda kũiguana nao na sister aya nĩ matũheaga irio na kũu nĩo matũmaga manina ciarĩ ciana nyingĩ tondũ ũrĩa wĩna ciana ũgĩthiĩ kũu o mwana mũkebe wa maguta mũcere ũngĩ twetaga mburuga wa brown twaheagwo indo mũno rĩu nona na magĩtũrere na ningĩ nato nĩ manyonirie nyũmba ya Ngai rĩu ndĩ gũkũ rĩ nĩ ndathoma rĩu ndĩroka gũkũ nĩo manyitĩte Nazareth Hospital by then waririkana we rĩu niĩ rĩ kuma tene nĩendete twana ndagĩthiaga kũrĩa gwĩ twana ũguo
ngagiturora twa nasari gwitumwe tutari tukinyu gwitumwe aciari mathiete riu family no yoka kurora kana kau mundu uyu ahenirie ati tuthie menye niguo gaceragira kana tondu ni twana kuma tene ndiundi attachment iriku hindi no na miaka igana au 16 arabu ri ni ri the attachment na ciana ona gwitu ni ndarogota ciana ndiri o munini riu ndona kana kau ni ndakendete muno ndaigua ni marathie ri na ona mwanake munene riu ona ni ndimwigire wira ndimubustaga wira hari igite bari haria banana riu ndakenda gukwira niä kaä ndekorire nyå mba ä yo ä rä u å rä a gwathire it's a very long story ndekorire ngä rera ciana icio na maå maingä må no moritå maingä ndanacirä miria mabuti ndanahå rä ra andå nguo kå rä a banana ndarutire mawä ra maritå na ndiäriraga tondå nä nyonaga ministry ä no rä yekairä irwo må konde hau nä Ngai na hä ndä ä yo itå ra rä u noguo ndahonokire na kuu nä ndaumire na twana na nä wega gå cokeria Ngai ngatho nä ndaimire na nyimbo kä heo gä a kå ina nä ndaimire na ministry ä no kå ndå kå u gä ti kwega ni ndageririo werå-inä no bado kå rä maå ndå mega monekire tå tigage o kuona rä rä maå although it was not an easy experience especially Nigeria ndarä nayo it was not ni affectire muno for a long time ni ndaiguaga no ndagithire uguo thiete nginya riu ngi accept na ngi move on na ciana icio twi ndugu up to date icio ndariraga na no ciana gwiciria God wanted me thie de marries tondu no you imagine urarera mwana wi mwana 16 is a young person ona ita ni ndariraga ciana itoi mwana aciaragwo atia koguo ri nä nyonaga Ngai ina wä na kundu kuu nä gwäkä muhuri wä ra å rä a ndutaga nginya å wa gå teithia koguo rä u kå rä a rä kå rä a rä no mwaka ingä agereire hau må thuri å yå nake akäone må ndå Ngai å horo wake ona må thuri nä mwaragia rä u we mission yaku yathirire å gwä cokia kä na Ngai endete ndiguaga egocithagia gä kauru na gä kawega haha nä ambe kauru tondå kone rä u kå ndå kwarä kå ritå na aciari magucanä tie må no ngaä nginya na thigari koguo nae kä hiko-inä gä kä rä kä u nä kä hiko rä u kä ndå kä gä ta kä hiko kana å ndå gå kå å yå wagä makiugaga ngethwo nä aciari makiugaga ndärarä må irä tu wa wä ra tondå ndahithagwo rä itarä kuo gå korwo må irä tu wa wä ra å rarä kuona nä arathire koguo ina wä nä nyonaga Ngai thä-inä wa kä å ndå kä u nä nyonaga Ngai tondå nä anjä kä rire hinya må no wa gå tungata na akä he attachment ya ciana ta icio ngoragwo nacio ngä hota gå ikaraga na ciana ta icio ihana å guo ngä gä a na iheo Ngai nä andä hire ndingiuga ndandä hire å guo nä njå that was a mission ya kinyire hau ya kuharagiria although ni ndonaga it was my end ndonaga riu ni muturire wakwa ri ni wakinya mwisho kumbe wari kiambiriria tondu riu kuma hau no igua ni thomeire wira wa njuiri ni ndathomera wira wa media riu na nona riu no ndiragithoma ni njikite counseling and psychology theology riu nona maundu mau mothe na riu warĩkia no uma kũrĩa media rĩtũ nĩ gũcoka niĩ hambĩra gũkũigua ndakwĩgĩrĩire on the media bahasha yarĩ kuo gĩtagwo bahasha ĩgĩũka ĩgĩtwo countryside wanjiguĩrĩire nyĩmbo ũgakũina nĩkuo kwa mbere nĩkuo kwa mbere ya ũingĩrĩte media ĩni o gũkũ ndĩ banana ĩno rĩ niĩ nĩ ndahonoka ndĩrĩ o kũu na ndathiĩ kanitha wa PCA ukianjia wa banana wi mweru na Ngai ahurukia athuri meho Mr Mwaniki ndagĩtarĩ arĩa twakorire kũu tondũ acio manyitire na mũnyitĩre mũnene mũno thũ nĩ gũkĩrĩ athuri angĩ matigarĩte aingĩ mũno marĩ nao
nĩ ũmonire nginya akĩndeithagia praises makiona ndĩna kĩheo gĩa kũina. Ronda rika rwĩmbo rwaku ndendete mũno. Nĩ wakwa Mwathani. Rwa ndathima Ngai. Rũu nĩ rwa thutha rwa kũrĩa PC raugaga nĩ wakwa Mwathani tene na tene mwathi ndikamũtiga. Nĩ wakwa Mwathani tene na tene mwathi ndikamũtiga. Ĩyo nĩyo yarĩ album yakwa ya mbere. Na ndateithirwo nĩ aciari akwa na kanitha wa Banana na arata tarĩu atumia arĩa ndahũragĩra nguo angĩ metagwo our mom akũrĩa Banana. Nĩ hũrĩire andũ nguo mũno Banana. Gũkumutha Wakanyeni ũkarĩhwo mbeca cigana? Ekũmona akaheo mũtu tondũ arĩa maraheo nao ti andũ make. Moko mahũrĩte nguo makagwata rangi. Na ndagũrũraga ona mĩciĩ ĩrĩ. Ngĩrĩ na ciana haha ndĩrarera. No kũrĩa gwitũ bado rĩ. No igua ndĩ second born ndahanaga ta ni first born. Imwana ici ciothe nĩ nderete. Nĩ ndĩramahũrĩra nguo na hĩndĩ ndathiaga tũbarũa twa gũita bataraitha macani-inĩ ũguo. Mami matithire gũtua macani na ni ngahiũka ibarũa tũcamba kũu o macani. Ndona kĩrĩa kĩa mbere ndekaga nĩ ndarĩ na kondo gakwa nĩ kũgũra mbembe ngathiĩ thĩ Limuru na thoko ya Limuru ngamagũrĩra mũndũ gabandi twĩho twa naironi kangĩ kanyita mwaki no akamenya. Ndakona na sister yakwa ndekagĩra. Mũndũ itagũragĩra kanyatha. Ona rĩmwe ndagũragĩra mami gĩkuo na baba nguo. Koguo ũhoro wa matharĩ-rĩ ndambirie ndĩ mwana na no njokagĩria aciari akwa ngatho ina wĩ tondũ twĩna thĩna na ndarehe ciana rĩ mationaga ũru. No maciaiyũkagia. Na kaingĩ ndekoraga ndĩarogota ciana iria ndĩroka nacio nĩ ciendigwo na ndiũĩ. Ũgacemania ngona mwana maikaraga na baba wao no ndiraerewa atĩrĩrĩ maikara na baba wao nĩkĩ. Rĩrĩa ndagimarire tangĩ twatũrĩte nao Kisii metagwo Joyce and Margaret. Kuma me ciana mareretwo nĩ baba wao. Kumbe marĩ ciana cia ndigwa. Tondũ ndathiaga mũrĩa mama enu arienda wapi. Nao matio. Ndathiaga ngera baba wao amahe rũtha tũikaraga nao mũciĩ. Koguo ũhoro ũcio wotungata rĩ wanjia tene nginya ũrĩ o mũnini. Haya tucoke rĩu haha tucoke haha Mbaca woka kuona wĩra wa media after rĩu kũina rĩtwa igũrũ. Ndaina rwĩmbo rũu rwakwa rũgĩtĩkĩrĩka mũno. Plus ũhoro ũcio wa gũtungata rĩ nĩ ndirikanaga kameme rĩ kambia ũguo rĩ nĩ gatuganaga onoko gatiri gatiga. Ũkaigua irio nĩ twetio irio kũrĩa Jivaji. Ndaririkana. Rĩu niĩ ndathiaga kũhoya andũ ngarehe irio ha ngacaria nguo ngarehe ha ngĩcoka ngĩnyitana na mũndũ wĩtwo PM Squared na Gathoni wa Mũcomba. Acio tio makĩrĩ kuo rĩu na Evans na kĩ. Rĩu niĩ gũtirĩ handũ ndatigagwo nĩ ndĩrĩina na no ndĩhoya indo. Ona rĩrĩa ndahoyaga makĩũĩ ndathiaga ngĩhoyaga indo nĩ tũgatwara tũteithie andũ arĩa mena kĩ mena thĩna. Rĩu kuma hau rĩ nĩguo ndonekire ndĩna kĩheo kĩu. Mbahaca ndathire njĩra ya kũhunjagia nĩguo gũtwara kũ gospel show. Ndathi show ĩyo rĩ nĩguo no nĩ nderagwo no Kameme FM niĩ voicete indo mũno. Yes iria ciake ona drops. Drops tũgaga ũngĩenda kũgoca ũngĩenda gũthathaiya mitambo tiĩngĩ Kameme FM Kameme kumbe nĩ kũgũra wario drops nĩ ngũire uyu mugambo mũrona tondũ mugambo nĩ mũthaka. Ũrauga mũthaka nĩ ũngĩanjĩrire mũgambo no nĩtigate gũthakara mũgambo ndaũmenete ngĩmena nĩ kugĩrwo nĩ ciana kĩaragia ta kĩmũndũrũme Ngai niĩ ndaiguaga ũkamena mũgambo waku na kĩgeragia kwaria masi aceke tondũ ndĩraria taiguo ũrĩa kĩraria ũrĩa ciana ithirĩkagia andũ kwanja rĩtwa no ngari nĩ ona arĩa twathoma nao ngwĩcia mamenyire ndoka kĩrĩa public domain ũguo atĩ njĩtwo marĩtwa makwa nĩ Macino Ngari niĩ ndũrĩte ndĩtĩte Macindũng'ũ. Rĩu o tiga rĩu kũrĩa igerio-inĩ nene ũkandĩka ũguo
ni ona kuingi ndandikaga Mercy Endung twathiaga bau gawetagwo Nũngari ando Mũngari ukona ona mundu ndararinyita riu ndaugaga ri ni ritwa ritwa ni ria naku ngaigua rikimenete ya mami karibu uma ndutire ritwa uria mwana anuguneka na ndungiumania giki ni kiritwa giki ni kimugambo riu ni ndaiguaga uru kumbe mugambo uyu niki ugatuika hot cake ndajia kuurira ngetwo voice ndiramenya ndirero voice niki nagero no we no utangathe ngamoria ndangathe ki tundu by then ndi ndatangatha ona ndathi thukuru ndonaga atiriri kwacha ndaigua mutangathi agitangatha kainaka ukaigua ni aciririkia karimbo ka ndasi ngaigua kai guku gutingikwo ni andu ahonoku nona riu ngamaka riu ndonaga taririri ndi uria ndonaga ndaiguaga no ndangathe angendo no ndangathe ngauga atiriri riu nginya nganjia kuria atiri kai hana atia tondu no gutangathire ndonaga atiriri tando riu akanitha mangitangatha ni riu utoe maundu mau ora mundu kaigua riu ukorwo ni mundu neingirwo ni rwimbo okiraga ndani ene weja ukaigua kururuta kaigua utangathe ni ndamira ni no thomire menyithie ciaku riu icio nicio ndonaga ciina Ngai murekeri witu aratwira githane gitutwarithitie muno na twina ndagika 8 tukorwo tukirikia na andu aitu no maroka andu aitu no maroka maria guko ndamona guku nimetanire mokite muno ndiona othe nginya kuma kuria Dubai ingi me kuria kwa jadwa gaf team gaf salute team diaspora salute ona mandeithĩtie mũno rũgendo-inĩ rũrũ rwakwa reke tuke haha rĩrĩ woka rĩu wanjĩrĩria njanjo mũiguithania mwanjĩrĩ na mũiguithania niĩ rĩ ndathiĩ mbahaca rĩ ona ndiacokire gwĩka gospel show ndekire show ciothe na hau nĩho ndathicokire kĩrathi ngĩthomera wĩra ũrĩkũ ngĩthomera wĩra ũyũ umemerekia na tondu ona ndi kuu ni icio iria ndekaga ucia human interest ndekaga so ya hwaini haria othe ndaheagwo ndari na ya time ndakoraga ndireka maundu ma guteithia andu na nie bururi uyu ni ndeithitie andu aingi muno aria mathikagiriria mbahaca no mauge kundu ndwarite mburi gutwarithia kwaria undu ngari undu nginya mandagitari makauga makerutira he mwana he muthuri wa kuria kiria-ini witagwo Kamau ndekire story yake mara make makoragwo nja ndathire ngikora munyo amohana munyore na ni makanika no arume matiaragia ngeria story yo nake director wa Outspan Hospital akihurira thimu akinjira ndimutware agithondekerwo kuu ni ndanathomithia ciana maundu mauti ndanjirie hindi yo tene no riu ri kuma riu mbahaca ri niguo riu ndagicokire ngiuka rugathoni wa mucoba nake agituika ni gwika show ya muiguithania na ndamu producer bado even before kuria mbahaca ngiki produce program iyo tondu program irahutia andu a human interest yendaga andu merutagira tondu ni urithie macinani gucemania na andu riu etugo twagitwaranire nake riu twatwaranana nake riu we agigithie riu tugiuka njanjo ino twekaga na manya muratwarithia na mbere na gakorwo yoereire gakorwo ri kibindi kima kiendetwo muno ni andu Saturdays indi ciothe kameme ni ikoragwo ikiaria niguo na riu ona tiga njanjo ta riu andu a ngafuri ni turi attachment nene muno nayo nao tondu ndiuria Ngai ekire na kinyitithanio nao ukigio undu ni woro yakwa ndungiaga mundu wa ngafu ina thina murwaru nake me pending arwaru ndumirwo mbica menako me mabururi mau riu nie ni ndehete arwaru ni ndehete akuo ona heta kairitu kanyandoro muthi postite page ni yakwa ni ugakora nginya amwe ni mathire ciana cio ni ndaciigirira riu ndiragimaririe ciana nyingi muno ona tariu gwakwa kwina tumwana twiri gathika na gagithurai ngimaritie twana turanjaririe manjira kuma meka 8
matire magimara riu uguo ona thukuru matikire na kina mwihoko no ndretikia ni meguthoma riu nona mawira mau ukorwo ni andu akibaba Ngai ni atumire tunyitane nao niguo ndenda kuga beside njanjo ni Ngai ni ndurite na mathina mandu nduraga nyitanite na mathina uguo tariu we mucii ndirari kuria ndia family we gate muiritu arakua very young narakwire ni sukari ukagwa atigire twana tunini muno na kumbe nake baba wao nyumba ino amenya muiritu carathikirwo ira na baba wao ndanoka mathiko egugiuka na nyumba na mibira na macini irahuthira oxygen iratina thitima ciora no atwarirwo tigori na matiri ngari nie ndiramuikia feji yakwa we didn't even go live no muthi ni twamugurira solar na battery the system tondu ria gutari thitima ati no atengeririo. Wow, ni horo muritu mukwa muno mukigura. I know it is a very hard situation mukwa mukigerera. No rurenti tondu wa mathaa ri reke tuko tukirikiriria no tutarekireria ri ndagika igiri. Kiambu ni urenda riu ni tondu wa mawira maya Ngai ahete ri reke njuge ona gite kiu kia nominated MCA ri no kindeithitie na kwenda gucokeria thirikari ya Jubilee ngatho tondu nio mahire gite kiu na governor uria wakire kuo by then governor Waititu na thirikari ria ingirite hindi yo tondu nio magikaga atia makioyaga andu na ni njokagia ngatho ni undu wa gite kiu na ni nyonete gikihotithia kuruta wira that power digira ka hinya ucio tondu ona kwa emotions ndatwarire bunge na ni undu wa mawira maya uguo mathiite makiingihaga nginya njanjo ino na kagicokeria Media Max ngatho ni undu wa platform iyo kuhe ngarehaga andu mena mathina na timu yakwa ngakondarehe andu mena mathina nginya Kameme TV I don't take it for granted ona mirere iu ngakondarehe andu mena mathina nducio ni ndikuaga no rito muno na ni undu wa mawira macio ri ona to turutaga uyu wa njanjo ri ti wira muhuthu wetha mundu ukamenya niwe wa family iyo ti wira muhuthu ni wira tuturaga bara wira uhuthagira resources ciaku ukauga Ngai ni agakurehera na mwena uria ungi wira tuthitagwo mawira macio mangi tandu itwaria makwamire ngafu ndirabatara hinya makiria tondu rimwe njiguaga ko DMP ri ni kuoyanga ndege ngwenda kuga ngari ngagwa kuo ndore atiriri tu andu aitu ri tondu tutugua matigathi wira ri twagirire gwika ati tumweshime tondu ndirona mama tutire na time riu nikio ndirenda gite kiu kia women rep na ndikiharo-ini na ni nyonete support ya andu aitu ni na ndenda hinya tondu ni ndutite wira na ni muonete wira uria ndutite gutire mundu utonete wira uria ndutite he hinya ndiurute makiria ndeka ni cia thira tondu kwi undu itaratiga wa kuga atiriri biro cia thibitari mundu akua biro nayo igakua iyo ni ngatwara metha-ini muheci ni ngugwita ringi tutinahota ku export uyu mwerekeri ni aiya ndagika ciakwa ona ithuĩ twacererwo no nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkageria gũka tene niguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngũgwĩta rĩngĩ nĩgetha ona tũtarĩrie wega mũno ona nginya ũhoro wĩgiĩ nginya rĩu gĩturwa gĩaku kĩkĩũrenda kĩa women rep nĩgetha ũtũtarĩrie wega matanya maku na kĩ tiga gĩtĩ ĩkwangania mathĩna marĩa njemanagia namo mandu hau akĩrĩ nĩ ngũgwĩta rĩngĩ kahinda gatarĩ kũraya mwerekeri na arĩa aya matirĩ thĩna monete nĩ tũmwere ũrĩa andũ monaga thĩna we nĩ ũroneka ta ũrĩte hanini nĩ ndĩramenya ndĩ kĩratũ-inĩ gĩaku we nĩ ũrĩte kanini ndĩkarĩte ndĩrona ndanakũmera matirĩri ona ti matĩri magotoni ĩni we wa Nyĩrĩ kana ndĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ na Rumoro ndona tarĩ Boni City rĩu rĩ reke tũtirihere hau mũheshimiwa kaũndũ gaku ka mũico baruthi wa thayũ aratwĩra atĩa tondũ nĩ ũrahũra mũgeithie mũno baruthi wa thayũ nĩ twakũgeithia na followers akwa othe harĩa mũrĩ page ya Evangelist Mercy Nungari original page inyuothe team Nogas kuria guothe muranyitirira nginya Facebook yani team andu arĩa othe munyendete njiguaga Facebook ati
uria muvutagira na manatiko tinde kindu ndimuheaga ona ndimui ni wendo wanyu ni hotete ngoro yakwa Ngai aromurathima nake nyambatiria na inyuo mwambatiria Frola ni Njeri Gathuri kairitu ga shosho Grace Kulia Maladasha nacio angi arothe tutanahota tukorwo tukinyita ndumiriri ka tukimutambura ndumiriri-ini cianyu cia muthenya wa umuthi we promise hindi ngi ngukongerehe muheshimiwa oringi haha gatura-ini gaka na tabarira-ini ino ya njorua citu na nigetha tukorwo tukiria maundu mangi maingi no ni tondu wa mathaa twitikirie tutitirihere hau no tugucoka tunyitanire nake ihinda ringi ritari kuraya ni tugukorwo tukimumenyithia nie njitagwo Juma wa Kariuki kuma kura county ya Nyeri twaigucokeria ngatho ni gukorwo unyitanire na ithuĩ tabarira-ini itu ya umuthi. Until then, it's a goodbye. Bye bye.